Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Karibu sana thĩinĩ tondũ wa kwĩhokerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai, na karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mwene thayũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, wĩ mwega na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũhonokia na kũmenyerera. Ngakena na ngagĩa na thayũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũikereka rĩa kerĩ rĩa kuma thaa 4 nginya thaa 6. Rĩa mbere rĩkoragwo rĩrĩ ikereka rĩa kuma thaa 2 nginya thaa 4, na nĩ rĩkwenda rĩthondekerwo promo ĩrĩ repeat, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo tũhetwo ihinda rĩrĩ nĩ Ngai, niĩ nawe, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tũthome, tũigue, tũranie ciũria, twĩrane na nĩgetha ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai, ndakwĩhoka mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe.
niwe njũĩ wĩ Ngai, nawe niwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Ndahoya gũtongorio niwe, ndahoya kũnyitwo guoko niwe, ndahoya kũrĩithio na kũmenyererwo niwe. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, Ngai wĩgocithie na wĩonanie wĩra-inĩ ũyũ. Ndahoya ũgĩ na ũmenyo iria ciumanaga na kũrĩ we, na ndahoya gũtoranĩrio mũthamaki wa thamaki. Ririkana ndĩrĩ o mũndũ ũrĩ methahia maingĩ, ririkana ndĩrĩ o mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no nĩ ngũkũririkania ndĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩrirĩria kũrĩithio na kũrutwo nĩ Roho waku mũtheru, nĩgetha atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho, atũrute na atũtarĩrie ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli. Twetia ũgĩ wa magegania, twetia ũmenyo wa magegania, na twetia ũtugi wa magegania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrĩ na thayũ na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo na kwĩhokerwo. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ, na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ tha cia Ngai, na ngaikara menyereirwo mũno mũno nĩ Mwathani, na ngaigua kũnyiha, na ngaigua kwambararia Ngai ũyũ mũno. Mwĩ karibu sana, nĩgetha tũtwarane na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩngenire nĩ comment cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndinaga comment cigana na cia kũnjĩra niĩ rĩu nĩ ndaiganĩra na nĩ ndanyita raini. Niĩ rĩu nĩ ndaigua rĩu ndĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona andũ atatũ ana magĩkwĩra ũndũ ũmwe, ũkera Ngai nĩ thengio, na ũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ mataũkĩtwo, onokorwo no maroiga no kũritũ. Nĩ iritũ ibuku rĩu rĩkĩambĩrĩria, no nĩ rĩgũcoka rĩthakare mũno, na nĩ rĩgũcoka rĩkwagĩrĩre mũno, na wĩtaũkwo wĩta mũndũ, wĩtaũkwo wĩta mũhonoki, wĩtaũkwo wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ũtaũkwo nĩ mũtamũkĩre wa ciugo cia kanua gaku. Tondũ ciugo cia kanua nĩcio itũhitithĩtie, nĩcio itũmĩte tũkorwo tũgĩtarĩrwo na tũkĩandĩkĩrwo ũhoro wa mwĩtĩo. Na mwĩtĩo nĩguo ũtũmĩte Ngai witũ atũtiganĩrie, nĩkĩo ũrona igongona-inĩ kwĩna sarakasi nyingĩ, nĩkĩo ũrona igongona-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ. No Ngai nĩ atũteithie na agũteithie tondũ we nĩwe wĩtĩtwo, na we nĩwe ũthurĩtwo, na we nĩwe wamũrĩtwo. Ũguo ũhoro waku kwĩmenya ta mũndũ na nĩ ũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tareke ngwĩre nĩ ũgwĩtaũkwo wĩtaũkwo nginya nĩ kara kau gaku ka mũira, kau ũhũthagia mũno, no keruo ga kũgũrũ, ga guoko, kaũndũ karĩa ũrona kanini mũno gaku, nĩ ũgũtaũkwo gĩtũmi gĩako. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ ũrutani mwega mũno, na nĩ ũrutani wĩ cama mũno, na wĩ mũrĩo mũingĩ, cama mũingĩ, cukari mũingĩ.
na nĩrĩkuhagĩrĩria mũno mũno ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tondũ wa ũrutani wa Roho Mũtheru, ngwatanĩro itũ na Roho Mũtheru ĩgakorwo ĩ njega, na ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgakorwo ĩ njega, na nĩrĩgũtũtukania na ũthamaki wa Ngai witũ na arĩa maũrangagĩra marĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũkanehũthie na ndũkaneire na ndũkanae gwĩtharaũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkanae kwĩira kana kwĩnyarara ona kana gwĩtharaũ. Ndũkagerie kwĩira kana kwĩnyarara. Ndũkagerie kwĩhũthia na njĩra ya mũthemba o wothe, tondũ nĩ ũgũtaũkwo na ũmenye wĩ mũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩ mũndũ wa bata mũno kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Baba witũ, na wĩ mũndũ wa bata mũno gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩwe wonaga thĩ ta gũtarĩ kwega, thĩ nĩ kwega mũno, no nĩ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wathanaga igũrũ. Thĩ nĩ thaka mũno na thĩ nĩ ĩrĩ hinya wayo, no nĩ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wathanaga gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ona ũngĩgerio mũno, nĩnjũĩ nĩ wĩyũragia gĩtũmi kĩa ũgerio na ũhatĩrĩrio. Nĩ tondũ gũkũ thĩ nakuo rĩ, ndũtaũkagwo ti gwitũ. Mwana wa ndigwa ũgeni-inĩ, reke njuge no aherithĩkaga, no ageragĩra ruo-inĩ, no ageragĩra mathĩna-inĩ. Ona angĩkorwo no ararĩa na akanyua na akahumbwo wega, nĩ ũthiaga ũgakoraga no aratangĩka, na akonaga korwo gũkũ nĩ gwitũ, nĩ ingĩrenda ũndũ mũna na mũna, na nĩ ingĩreka ũndũ mũna na mũna. Ũguo Ngai witũ atũteithie, tondũ tũrĩ ũgeni-inĩ, no ũrĩ ũgeni-inĩ ũyũ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũkĩte kũrũgamĩrĩra ũgeni-inĩ ũyũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ manatũmwo nĩ makambuni, ũgatũmwo kũndũ ũgathiĩ wĩra nja, ũthiaga kũrũgamĩrĩra kambuni yaku, ũthiaga kũrũgamĩrĩra andũ arĩa makwandĩkĩte. Andũ arĩa mekĩte sales and marketing nĩ makoragwo na skills cia igũrũ mũno, magĩthiĩ kwarĩrĩria product ĩrĩa marendia, kana magĩthiĩ kwarĩrĩria kambuni yao makĩmĩendia. Ũguo rĩ, nĩ makoragwo na tactics iria makĩhũthagĩra, na ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akwenderia kambuni ĩyo, ona ũkonaga tarĩ yaku, ũkonaga ta ũingĩrire thĩinĩ wayo, tondũ kũrĩ andũ marĩ rũrĩmĩ rwega mũno rwa wendia na ũgũri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ matũmaga wĩrirĩrie kũgũra nginya firiji, ona ũrĩ bũrũri wa Greenland kana ũrĩ Ireland. Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ tondũ wa wendia na ũgũri. Ngai nĩ mwega. Andũ a kwendia no makwenderie solar gwĩ bũrũri ũrĩa mũhiũ mũno, tondũ nĩ mwendia, na nĩ egũkũiguithia ũhoro wa solar ĩyo na akuonia ũrĩa ĩ njega na ĩ thaka, tondũ nĩ mwendia. Ũguo nĩguo nawe ũhana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩte gũkũ no ũkoretwo wĩ mũhuro wa riũa kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai witũ. Niĩ na niĩ ndĩhaha kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, ngaugathĩrĩria, tũkaingĩra manyua-inĩ, tũgathoma, tũkaigua, tũkerirĩria mũno ũhoro wa gũthikĩrĩria mũno, na ũgatega gũtũ mũno, na ũgakorwo wetereire harĩa mũrakinyirie wendia na ũgũri. Mwathani arogocwo. Nĩ sample ndĩraheana. Ũguo rĩ, ũgakoragwo na nĩ ũrerirĩria. Ona we ũkiuma haha ũgũkorwo wĩna degree ya marketer mwega mũno, na salesman mwega mũno, kana saleswoman, kana salesperson mwega mũno, ũtarĩ na guoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ndawa ũrĩa ciendagio chemist, na ngeciria ũhoro wa ndawa icio, nĩ mũĩ ndawa cia ruo, na nĩ mũĩ ndawa mĩrimũ ĩrĩa ĩhonagia. Nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra ningĩrĩo nĩ mũtwe rĩ, nyuaga ndawa fulani,
ingĩigua ta ndĩrathimũra rĩ, nyuaga ndawa fulani. Ingĩigua ta ndĩrahũma rĩ, kana ta ndĩraremwo nĩ kũrĩa rĩ, nyuaga ndawa fulani. Bwana asifiwe sana. Nĩtwendagia ndawa mũhuro wa riũa, na nĩ igũragwo. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩendete ũgima wa mwĩrĩ ta mwĩrĩ ũcio waku na ta mũndũ. Nĩ ũteng'eragĩra kũigua atĩ ndawa na ũngĩnyua nĩ ũhonaga. Rĩu nayo ĩno nĩyo ndawa itũ, andũ a thamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ndawa ĩno ĩkuĩte dosi cia mĩthemba yothe. He gatawa keho kanini mũno, kanini mũno. Ndiũĩ ũhoro wa ndawa mũno, we mũtigeciria atĩ rĩu haha mwĩna ndagĩtarĩ. Na gatawa kau getagwo Piriton. Gakomagia nginya kĩmũthuri kĩraihu gĩtungu kĩerũ. Nanyua kanyamũ kaigana ũguo. Kana ĩgakomia mũtumia mũraihu mũtungu mũirũ. Agakoma na ndanokĩra. Bwana asifiwe sana. Gatawa kau kaigana ũguo. Nĩ kanini mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa Jesũ witũ arutanire nako. Ũhoro wa wĩtĩkio ũngĩkorwo ũigana kahĩndĩ kau ga karatarĩ. Ta iganania kahĩndĩ ga karatarĩ na ndawa ya Piriton. Angĩkorwo nĩ irakũhe toro no kaigua na mũthenya ũngĩ ndũrenda gũkĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Inako kahĩndĩ gaka ka wĩtĩkio. Inako kahĩndĩ gaka ga gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Inako kahĩndĩ gaka ka wĩtĩkio mũnene. Atĩ nĩ karekagio mũgũnda gagakũra mũtĩ mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtĩ ũcio gakwo nginya nĩ itara cia nyoni. Na nĩ kahĩndĩ kaigana ũguo. Norerwo wĩtĩkio waku ũkorwo ũigana kahĩndĩ kau. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũyũ nĩ wĩtĩkio gũkoragwo twetereire thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ wĩtĩkio. Nĩ ũyũ ũngĩrĩ toro. Nĩ ũyũ watinda wĩ mũnogu. Nĩ ũyũ nĩ watinda maũndũ-inĩ maingĩ. No nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio wĩnaguo mũnyinyi ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ. Kĩmera kĩa merwo kana kĩmera gĩa kinyĩrĩra no gũkũgetha. No gũkũgetha na hatirĩ ũndũ ta nganja. Na nĩ ũkũgetha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũyũ nĩ wĩtĩkio. Na reke hũthĩre kiugo gĩkĩ. Na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Nĩ wĩtĩkio wa ũrimũ. Noguo naonea. Nĩ wĩtĩkio wa ũrimũ. Ndiganĩirwo nĩ kũmĩkĩra silent pole. Nĩ wĩtĩkio wa ũrimũ. No tareke ngũire. Nĩ thĩ yonaga tarĩ ũrimũ. Matu-inĩ ũkoragwo ũhũrĩirwo tiki nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ Akalidei monaga tarĩ ũrimũ. Matu-inĩ ũkoragwo ũhũrĩirwo tiki nyingĩ mũno. Nĩ andũ arĩa matariĩ tĩkia monaga tarĩ ũrimũ. Njĩra ya mũtharaba yonekaga tarĩ ũrimũ. Njĩra ya muoyo-inĩ yonekaga tarĩ ũrimũ mũtheri. Ariũ na arĩ ithe witũ. No ti ũrimũ. Ona nĩ ũkoragwo gwaku mũciĩ ũkĩrorera. Ũkũrĩ haiya ũrĩ o kũu. Ũrĩ o kũu Theophilo. Kainyuĩ nĩ mwakuirwo meciria. Ti kwenda. Na kena rĩrĩa ũracinũrwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Kena rĩrĩa ũracinũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga wongererwo ndebe. Tondũ nĩ irio. Nĩ irio cia mũgendi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magũthekagĩrĩra. Ta makamĩtheko ĩyo. Ũthekagĩrĩrwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kana ũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mahoya ma hwaĩ-inĩ kana ma rũcinĩ.
nĩ ndebe wongagĩrĩrwo. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani, ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ ndebe wongagĩrĩrwo. Nĩ ũcinũragwo, ũgacinũranio, no kerwo no sadaka mwĩtagio, no mĩhothi mwĩtagio, ũkarũgama, ũkongererwo ndebe mwena ũyũ na mwena ũyũ. Mahiga no maraingĩha, thũmbĩ no ĩragema. Ndũkanorwo nĩ hinya wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkanorwo nĩ hinya ũtungata-inĩ ũyũ. Ona ngoro ĩngĩthinĩkanio, ndũkanorwo nĩ hinya. Mũruti wa wĩra atigagĩrĩra nĩ ona mũcara wake. Nawe tigĩrĩra nĩ wona kĩrĩa ũkinyĩrĩte muoyo wa tene na tene. Na tigĩrĩra nĩ wona ũtorania wa Ngai. No tigĩrĩra nĩ wona hinya wa Ngai witũ. Jehova nĩ mũrĩithi mwega. Ũrĩa ũtũhete wĩra nĩ mũrĩithi mwega. Na nĩ arĩhaga, ndatunyanaga. Ngai wakwa nĩ arĩhaga. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ arĩhaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Ngai akũiguĩrĩre tha. Ngai akũhotanĩre mũno. Hallelujah. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa level ĩrĩa mũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na ndĩrona andũ nĩ gwĩtaũkwo mataretaũkwo. Andũ mena Ngai mũnene. Na andũ mena guoya. No ti guoya ũrĩa wĩragwo nĩ iherithia. Nĩ guoya wa gwĩtigĩra Ngai. Andũ nĩ metigĩrĩte Ngai. Andũ nĩ mendete Ngai. Ha ũhoro wa wendo, ngĩtabania ũhoro wa wendo, ũngĩonia Ngai nĩ ũmwendete, onawe nĩ egũkwenda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na wendo wa Ngai ndũbĩndaga ta wendo wa mũndũ. Wendo wa Ngai ndũthiraga ta mawendo maitũ. Maitũ nĩ mathiraga na magathiĩ kwanĩkana kũrĩa social media. Maitũ mathiraga kwanja rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na ranji, nĩ ta ndũci. No wendo wa Ngai ndũcenjagia. Wendo ũrĩa wa ma ndũgarũrũkaga. Wendo ũrĩa wa ma ndũthinĩkanagia. Wendo wa Ngai witũ nĩ wendo mũnene. Wendo ũrĩa wendetwo naguo nĩ Ngai nĩ wendo mũnene. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩĩtĩkia. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũrĩa andũ magaga kwĩĩtĩkia. Na ndona kwaga kwĩĩtĩkia nĩ gũtũmĩte ũtũũre na thĩna. Kwaga kwĩĩtĩkia we nĩ gũtũmĩte ũtũũre na thĩna. Tatiga kwĩnyarara no tige kwĩira. Ũmenye ũrĩa ũkũhete wĩra ndangĩkũgarũrũka. Ũmenye ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra ndangĩkũgarũrũka. Nawe ũtige kũũria niĩ ndũkae kũhana Mephibosethu. Niĩ nĩ ndakaraga nĩ Mephibosethu. Ona okorwo Daudi nĩ ahingirie kĩĩranĩro kĩao na Jonathan, wakinya ũhoro wa kũrĩanĩra nĩ ndakaraga mũno nĩ Mephibosethu. Tondũ mĩario ya kĩara-inĩ, mĩario ya ũcũkũra, mĩario ya wonje, ndamĩtigire. Aingĩrire nayo State House. Aingĩrire nayo kũu Mephibosethu na ndaramaka. Rĩu niĩ gĩtariĩ ta ngui nguũ-rĩ. Rĩu ta njĩra mũndũ wĩtirwo State House, mũndũ wĩ metha-inĩ ya mũthamaki, na etirwo arĩ acoke anengerwo mĩgũnda ya gukawe. Thahabu cia gukawe nĩ ciaigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Hata okorwo thani icio imwe arĩagĩra ciarĩo cia gukawe, ciarĩ cia nyũmba ya ũthamaki. Ndũkanae kwĩyaga kana kwĩira. Bwana asifiwe sana. Rĩu arathiĩ gwĩtanĩra ngui metha-inĩ ya mũthamaki.
na nĩ ahingũrĩirwo mũrango na ndana book appointment. Ũguo nĩguo, ũcio nĩguo roho ũrĩa andũ aingĩ makoragwo naguo. Na ngwĩra kiugo kĩa Ngai tũkĩaragia na mĩena yothe, no tũke handũ hangĩ tũkĩaria ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Ndũkae kwĩira mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kwĩhũthia na ndũkae kwĩnyarara. We nĩwe Ngai etereire ona itua rĩrĩa ũgũtua rĩa kũmũtungata, tondũ Ngai nĩ ekũriuma thutha. Ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, atĩ Ngai nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha, nĩ amoimaga arĩa matarĩ na ũhinga ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara. Na wakorwo nĩ waigua ũnjĩra nĩ ndaigua, tondũ andũ aingĩ twagĩte kumĩra nĩ tondũ wa kwĩhũthia. Na kwanja he kĩndũ gĩtagwo ruga kĩrahĩngĩca andũ mũno. Ũkarigwo kana ũkũhunjia na Gĩkũyũ kana na Gĩthweri kana na Gĩthũngũ kana na kĩ. Ndwarie ruga ĩrĩa ĩkũiguĩka na ĩrĩa ũĩ. Icio ingĩ ũtoĩ ndũtigane nacio, ũtakĩũĩ wagire gũcimenya nĩkĩ. Rĩu ũratangĩka nĩ ruga na mĩario yothe nĩ ya Ngai. Nĩũĩ Ngai aiguaga nginya Kĩbaranja, akaigua Kĩndacha, akaigua Gĩtũĩ, kĩ akaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrĩ we mwene ruga ciothe. Ndũtige kũmakio nĩ ruga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũtige kũmakio nĩ ruga. Atĩ anga ndũĩ kĩ, anga ndũkũranaga koma na full stop, ndũkũranaga kĩgũthũko na kĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩira no tige kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie ũmĩrĩrie ngoro na meciria. Haha haku hakĩniarire, ona ũngĩhihinya ũguo atangĩkĩhihinyĩka. Haha ruo totia hatingĩhihinyĩka, no kwĩ hĩndĩ ũtangĩahihinyirwo wa thikũ cigana ũna, tondũ hahota kũingĩra na thĩinĩ. Ona kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩu ũngĩhihinywo ndũngĩhihinyĩka. Yes. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩhihinywo ndũngĩhihinyĩka. Ũthamaki-inĩ wa Ngai tiga kwĩira, na ume kũu ũrĩ gwa kwĩnyarara, ume kũu ũrĩ gwa kwĩira, ume kũu ũrĩ gwa kwĩhũthia. Tondũ ũrĩa tũhete wĩra wa sales and marketing nĩarenda tũmarket wĩra wake, nĩarenda twendie product ciake. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ciĩ thitoo, na aruti wĩra rĩ, onakorwo nĩ anyinyi na magetha nĩ maingĩ rĩ, we ũrĩ ũmwe, na ndũrabatara interview. Bwana asifiwe sana. Ũyũ wĩra ũngenagia tondũ ndũrabatara interview. Nĩ mwaigua? Ũyũ ndũrabatara CV. Tiga ũguo thirikari ĩtagia ma CV na ma PhD ma theology, icio nĩ ciao, na megũkua magĩtagia tũrenda PhD cia andũ a kanitha. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ona kũhorerete rĩu tondũ kwĩna kambĩni ĩrambĩrĩria gwĩkwo, no nyite kiugo gĩkĩ, njaragia tene. Bwana asifiwe sana. Ndiaragia ndĩ mũcerere, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Kũhoreretwo tondũ wa rĩrĩ makanitha nĩ mekũingĩrĩrwo, no kũrahorerwo nĩ tondũ rĩu wa mĩbango ya 2027 makanitha mambe maikio box. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona. No nyite wega na ũrũmie na wĩmererie kau. Ndĩrakwĩra gũkinya 2027 mweri wa ĩrĩ. Niĩ ona ndĩrambĩrĩirie kũgũra tũratũtwara bata tũgũtengerio tũrore na hamwe. No ti ithuĩ tũratengerio nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tũtengerio tũrĩ aingĩ, tiga ikũndekereria ihenya rĩrĩ andũ a Ngai. Na mwĩho. Arahũkai tũtengerio tũrĩ aingĩ. Arahũkai tũhenererio tũrĩ aingĩ. Ndakwĩra gacukari nĩ gekũgũa, kamũcere nĩ gekũgũa, ta ithuĩ tũthiaga na tũkari tũmaguta nĩ tũkũgũagũa.
ona magoti nĩ mekũnyihanyihio tũkĩgeria gũikio box. Hallelujah. Rĩu nĩ rita rĩa kerĩ ndatigia mangĩ maigana kwanĩrĩra ũguo. Ngai nĩwe ũgũkĩndeithia kwanĩrĩra mangĩ maigana. Ũguo tiga kwĩnyarara na tiga kũndekereria wĩra. We ona nĩ ũkũgũra tũratũtwara baneni ndera we. Mwathani arogocwo. Ũyũ wĩra tũkũũruta nawe. We ndũrĩ mũcirika wakwa. You are my colleague. Wĩ mũruti wĩra hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime. Na Ngai akũhe ũmenyo na akũhe ũguũrio. Nĩ kũrĩ aruti wĩra mĩthemba ĩrĩ. Ũheagwo nĩ Ngai ona rĩrĩa wandĩkanaga. No ũheo mũruti wĩra mũnjakubu. Ũheo ndungata. Na no ũheo mũruti wĩra wa kawaida wa kũrora mathaa, thikũ, maũndũ ta macio. Na andũ acio matirathimagwo ũndũ ũmwe. Ũngĩheo ndungata camba-inĩ yaku nĩ gũtherema ũtheremaga. No ũngĩheo mũruti wĩra wa kawaida atindaga na inegene rĩa mathaa, ona kũu ũrutaga wĩ ndungata ndũmakagio nĩ mathaa, no nĩ wega nĩ ũkiumagĩra mathaa marĩa makĩagĩrĩire. No nĩ ũiguaga ndũngĩtigania wĩra wĩ hanging atĩ tondũ mwenzako ndaingĩrĩte. Nĩ kũrĩ andũ ũtaingĩrĩte thaa ithatũ iria mũrutanaga wabici, ũkoraga ona nĩ atiganirie mũrwaru hau na ndawa, na ũkambia kũnegenio wacererwo ũguo nĩkĩ. No nĩ kũrĩ mũndũ ta maidaga, ona nĩ ũkũingĩra kwĩra Kenya bendikie kawĩra gaka njoke ngiumĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrute wĩra hamwe na Kristo. Na tũmenye nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkamũrwo. Na tũgaikio mũgũnda-inĩ wa Ngai witũ. Menya ndũkae kwĩnyarara kana wĩire. Menya ndũkae kwĩhũthia. Menyerera mũno ndũkae kwĩhũthia. Ndũkae kwĩĩta marĩtwa moru. Ndũkae kwĩnyarara tondũ ũrĩa ũkũhete wĩra nĩ akũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ metwo wega nĩ military workmates wĩra-inĩ wa Ngai. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũgũthiĩ mũkĩheagwo marĩtwa ma goro. Nĩwe Ngai witũ marĩtwa maingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ rĩtwa ũngĩheo nĩ Roho Mũtheru wĩte Ngai rĩtũre rĩrĩa Ngai. Tiga marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ. Haiya. Roho wa Ngai nĩ erohagĩria mũndũ ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwake. Ũgeta Ngai rĩtwa ona igũrũ rĩkambũrũrũka. Ũkagĩa na slogan ya Ngai ona igũrũ rĩkambũrũrũkaga. Yũrĩ ũrĩa ugaga Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Yũrĩ ũrĩa tũtambũraga. Bwana asifiwe sana. Yũyũ nĩ akinya ũrĩa ugaga Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na yaku nĩ ĩkorwo arĩ na sa yaku ĩkorwo arĩ sa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngiuga igũrũ rĩkambũrũrũka. Ona no kũrĩ ihoya ũngĩhoya igũrũ rĩa mbũrũrũke. Rĩrĩa mũkĩria rĩothe no heo ngoga ũtugi-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe rĩtwa rĩerũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku rwa gũtũma igũrũ rĩkũririkane. Ngai arokũhe rwĩmbo ruotorania. Ngai arokũhe rwĩmbo ruogoci. Ngai arokũhe ũrutani mwega. Ũrute kĩrĩndĩ ũtegũtinda ũkĩmakio nĩ ũrĩa andũ mariuga. Bwana asifiwe sana. Tarĩu Jesũ githĩ nderire arutwo ake amatua arata. Kũratha kana gũtuo mũrata nĩ Mwathani.
Ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ wa magegania mũno, na ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ wa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwĩirwo na wairwo gwaku mũciĩ, ndukae kwĩnyararwo na wanyararwo wĩra-inĩ, ndukae kwĩhũthia ona wahũthio. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwĩmena, kwanja kwĩmena nĩ kĩndũ ũgwati. Ndukae kwĩmena. Ariũ na ithe witũ mũtikae kwĩmena, mũtikae kwĩnyarara. Bwana asifiwe. Guo gwetereire ngera Ngai nĩ thengio, tondũ no ũthome ona kiugo kĩage kwamũkĩrio. Nĩwe nĩ Ngai ũtũmaga kiugo kĩamũkĩrio. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩtinda akĩaria ũrĩa nĩ atĩa aroiga, nĩkĩ ũrĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ona kũhe Ngai kũhe kiugo gĩkaingĩra thĩinĩ wa mwetu gĩgatuĩka ũteithio, kĩu nĩ kĩama. Kĩu nĩ kĩama, na ũcio nĩ hinya wa Ngai. Ona Ngai kũhe andũ igana, andũ 200, andũ 120, nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga ngoce. Ũyũ nĩ kanitha mũnene mũno, na kanitha ũyũ nĩ kanitha wa andũ agima. Ndĩrarĩkirie kũmenya kanitha ũrĩa tũrĩ nĩ kanitha wa andũ agima. Na ndũrũ na kĩndũ kĩega ta gũtuo mũgima nĩ Roho Mũtheru. Ũguo nĩ ũkwehera rebo-inĩ ĩrĩa Paulo aheanaga ũhoro wayo, atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana. Bwana asifiwe sana. Ũguo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ agũtuĩte mũndũ mũgima, ũbatiĩ kuuga amen. Na mũndũ mũgima kũrĩ kĩrĩa ehokagĩrwo, kũrĩ kĩrĩa anengagĩrwo, na kũrĩ kũrĩa angĩtũmwo, tondũ nĩ mũndũ mũgima. Na ndika nĩ mũrĩ mwamenya ũgima wa andũ a Ngai nĩ mohekagĩrwo maũndũ ma thĩinĩ mũno. Na andũ a Ngai rĩ, matiaragia papa. Mehokagĩrwo maũndũ makuona na maitho, makona na magakira. Mehokagĩrwo maũndũ andũ agima kĩroho na andũ agima Ngai. Makehokerwo maũndũ, makaigua, magataũkwo na makamenya na magakira, tondũ nĩ mũndũ mũgima. Ciana nĩ citindaga ikenegena na kũu. Ũguo twĩhokeirwo ũndũ wa magegania mũno, kũgimario nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, gũtugwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Menya nĩ ũtuĩtwo mũndũ mũgima. Menya rĩu we ndũrĩ mwana wa gũtinda ũkĩhũra mbira, gũtinda ũgĩthaka karũngũ. No igua mwĩhaki wa Ndamaiyũ nĩ umĩte rebo-inĩ ya karũngũ mwena wa Ngeci na Jane Gakuru. Ingĩmuona mũgĩthaka karũngũ na Margaret Wairiũko na Dan Kanimbogo nake akĩhũra mbira, nĩ ngũmũria kaĩ kũrathiĩ atĩ andũ a Ngai. Mbira cia kĩroho, ũgĩthaka karũngũ ga kĩroho, gũtua andũ matiramenya nĩ karũngũ ũrathaka. Na nĩ harĩ kangĩ moinaga, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩ tũĩ tuothe, kwanja ũyũ Sarah Wanja, Mena Lucemic na Jennifer Gaceri. Wona gĩtwo Gaceri, Gaceri nĩ kĩndũ kĩnyinyi. Harĩ kangĩ mwathakaga mwetaga Kamari. Oh yes, Kamari wa siku hizi. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Gaka ti Kamari. Ũyũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ mwene guo. Ũyũ nĩ mwĩra wĩhokeirwo, nĩ wĩra wĩhokeirwo nĩ Ngai. Gaka ti Kamari na Mbanya. Ici wini kĩrĩa ũyũ ũngĩona ũgwendete Mbanya mũno. Nĩ tũmenyaga harĩa ũgwetaga mũno nĩ harĩa wendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ magimarĩte. Andũ nĩ mamenyaga hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya ruo. Andũ nĩ mamenyaga rĩrĩa Roho wa Ngai aracaya na rĩrĩa arĩ na hinya. Tondũ nĩ ũgimarĩte. No wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone waigua, ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na ũgataũkwo na ũgakira, tondũ wa ũgima. Ũgima nĩ ũkiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũtirĩ karũngũ tũrathakaga kĩroho. Na rĩndĩ nayo ĩno rĩu nĩ ndũ. Ĩno ya Waithĩra nayo no ĩthekie mũndũ. Nĩ pirigisho. Nĩcio icio mwathakaga. Ngai nĩ amũgimarĩtie. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na roho wa Ngai nĩ ara-appreciate gũkirĩrĩria kwanyu. Roho wa Ngai nĩ aretĩkĩra gũkirĩrĩria kwanyu. Nĩ ara-accept ũruti wa wĩra hamwe na inyuĩ. Ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Uyo niwe Ngai. Na roho wa Ngai ready gũka nginya hau ũrĩ na gũkinyĩrĩra wĩ hau ũrĩ. Kũrĩ connection ĩkũgĩa kuo ya roho mũtheru nditũ mũno. Nditũ mũno. Na thĩinĩ wanyu ndũrĩ mũndũ wĩgũchuja. Hakuna mchujo hapa. Ũguo nĩguo roho wa Ngai arandeithirie. Watu hakuna mchujo hapa. Atĩ nĩ ngũmũimĩrĩra o mũndũ na njĩra yake. Na nĩ ũrĩũka hana ũrute ũira. Mũkwambĩrĩria kũũrio ciũria nĩ andũ. Ũgeciria nĩ kiũria gĩa kawaida. Ũkamũhe anja ngoro ĩyo ĩkahona. Meciria macio makahona. Agathiĩ na kũu akiugaga niĩ na mũndũ ũrĩa ũrandeithirie rĩ, mũndũ ũrĩa ũranjĩkire counseling rĩ, nĩ Grace Mwaũra. Ndiramũririe kiũria, aranjokeria na tũrahoya. Ũhoro wakwa wothe ũragarũrũka na ndũramenya we. Ndũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndũramenya nĩ wĩhokeirwo. Ndũramenya nĩ wĩhokeirwo. Bwana asifiwe. Ũgathiĩ gũcerera mũrata guo mũrwaru, ũkamwĩra hĩhĩ mwarĩ wa ithe witũ ĩ, nĩ ndakena na ndona Ngai no akũmenyereire, no reke tũhoe. Mũkiuma mũkahoya. Mũndũ ũcio agatigwo na ũira wa ngoro. Kuma rĩrĩa ũrokire ira twahoya nĩ ũrahona. Ndũramenya nĩ ũrathimirwo na kĩheo gĩa kũhonania. Ndũramenya nĩ ũrathimirwo na kĩheo gĩa ũtaarani. Ndũramenya. Tau nĩ kũrĩ andũ twahoya nao me kũrĩa Iraq na menjera gĩkundi kĩnene. Menjera nĩ twahoya nao mũno. Na Ngai amateithie na amaririkane. Nyendera Ngai andũ acio mararia rũthiomi rũrĩa ndĩraria. Nĩ kũrĩa ngĩmerĩgĩte kũhoya, nĩ kũrĩa ngĩmerĩgĩte mũndũ ngĩtwerĩgĩte kũhoya nake bũrũri wa Amerika anyitĩtwo. Akĩnjĩra Bishop kũndũ gũkũ ti kwega. Nĩ ũkũrĩa na nĩ ũkũnyua no gũtirĩ na presence ya Ngai. Kũndũ gũkũ ti kwega. Nĩ ndahoire mũthuri ũcio mũno tondũ akĩrĩ mũkũrũ. Arĩ na 54 years. Kĩndũ 55 au ũguo. Kũrĩ o mathĩna mathiĩte. No gatuĩka nĩ egũkĩhingĩrwo mĩeri ĩigana ũna. Na Ngai akĩmũruta. Bwana asifiwe sana. Onacio twahoya nao marĩ bũrũri-inĩ wa Iraq. Tiretĩkia Ngai nĩ ekũmũhũthĩria rũgendo rwanyu. Maroiga ameni nginya arĩa matarĩ Agĩkũyũ. Tondũ me thĩna-inĩ. Me ruo-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Menya nĩwe ũthurĩtwo. Na nĩwe wĩtĩkĩrĩtio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwega. Kũrĩ ũngĩ ndahoire Tuesday. Ekĩte accident bũrũri wa Amerika. Akĩnjĩra nĩ ndeka accident njũru mũno.
ajire estate ya Maryland akijira hoera tondu ni nyuma na mahitia ona tutegutinda tugikatia ni nyuma na mahitia tareke inde mwiri undu na ni danera andu hoyagira ngari yo no kamiariria no kamira ngari ndagutua kigongona kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukananjũrage ngari no ndukanaite thakame mikanagie ni iguaga ni twahũire na mwarĩ wa ithe witũ ũcio mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ amũhotanĩire na no ekũmũhotanĩra ni maũndũ ta macio marĩ gũkoraga ukamenya he mũndũ mũhoyaga nake na maũndũ magekĩka menya mũndũ ũcio ti mũndũ wa kawaida na tareke ngwĩre mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ menyerera mũndũ mũrahoya nake menyerera mũndũ mũranyuithania maĩ ma mahoya nake ucio nĩ mũndũ batiĩ kũmenyerera mũno mũndũ mũnyitana gũkũ mũkahoera ũndũ hatari uhinga mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa bata ona nĩ mũrata wa mahoya mwitage mũrata wa mahoya muheritwo mwitage mũrata wa mahoya your prayer partner your prayer friend mũrata mwega wa mahoya kwĩ maũndũ mũkwambĩrĩria kwa experience na ndĩramwĩra ũndũ ũcio ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai na nĩ maũndũ mahũthũ mũno moko manyu kũrĩ maũndũ mekwambĩrĩria kwa experience ugakoraga urambĩrĩirie kuhe mũrwaru ndawa ira ukamũhe thikũ igĩrĩ etereirwo ugakora nĩ ahonera moko-inĩ maku tondu nĩ Ngai ũrathimire moko maku na ndũramenya uguo ndukae kwĩira na ndukae kwĩhũthia hau nĩ honde na ndukae kwĩnyarara na ndukae kwĩruma ta Mephibosethu. Bwana asifiwe sana. Matangari maria tuhumbĩtwo nĩ tũkũmatiganja tũkĩingĩra gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki tondu Mephibosethu aikarĩire metha ya mũthamaki na matangari ma irumi rũrĩmĩ rwa irumi meciria ma kwĩnyarara ndukae kwĩira nĩ ũkinyĩte metha-inĩ ya mwene ũhoti nĩ ũkinyĩte metha-inĩ ya mwene hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩkĩre hinya korwo ndĩ mũikamba ingĩakwĩra osa finya Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũguo menya wĩre bo-inĩ ĩngĩ teithia Ngai ambararithia Ngai tondu Ngai ndecenjia ona kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ngai ndecenjia kana agarũrũke. Igano nĩ wega no tugi wa Ngai. Na haha ndũkĩte tu complain, ũkĩte tuthome turutane, ndũkĩte tuturanie ngoro, ũkĩte twĩkĩrane hinya nigetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Nyona ta your brother ũrĩa mũkũrũ tondu kana ũnyone ta your sister aca we niĩ ndingĩhũthĩra rĩu rĩtwa sister nĩ mwaigua kinyone ta mũrũ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Nĩngũiguithĩkaga kwĩna roho wa kwĩnyarara thĩinĩ wanyu, kwĩna roho wa kwĩira na mũtirataũkwo kana nĩ ũtungata kana ti ũtungata. Nĩ ũtungata ona ũcio ũtungatĩte kiumia gĩkĩ nĩ ũtungata. Nĩwe ndĩracokeria kĩũria tondũ nĩndĩronire thĩinĩ wa roho mũgĩtangĩka, ti mũndũ ũnjũrĩtie no roho wa Ngai ndahenanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩwe ũgũkinyĩirie ũtugi ũcio.
rũgama ithenya-inĩ rĩa mahoya, hoera thĩ ĩno ya Ngai, hoera ngoro yaku, meciria maku, hoera andũ a Ngai. Ambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria. Ambĩrĩria. Ndiũĩ ũkwĩĩtĩkia atĩa, no nĩgetha wĩĩtĩkie na ũtige kwĩira-rĩ, ũgũtũmĩrwo mũndũ. Na no ũtũmĩrwo mũndũ wĩna gĩko, na no ũtũmĩrwo mũndũ mũtheru, no ũtũmĩrwo mũndũ wa mũthemba o wothe, ndũkamũthinĩkanie. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndatũmĩirwo mũgũrũki njatha-inĩ, na Ngai nĩ Ngai, niĩ ndiamenyete nĩ mũgũrũki, tondũ okire akĩrũgama madhabahu-inĩ, kwarĩ weekdays. Ngĩmũria, wĩ mwega, ũhoro waku? Mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo atĩa? Ũkwenda atĩa? Ndamũririe ciũria iria ciothe mũndũ oragia mũndũ, no hatirĩ ona kĩmwe acokirie. Hatirĩ ona kĩmwe ajokeirie. Ngĩmwĩra turia maru tũhoe, rĩu ngĩruta authority. Agĩtĩkĩra gũturia maru. Ngĩmũhoera. Tareke ngwĩre, ũguo kiri andũ mateng'erete, makiuga nĩ gwethwo arethwo mũirĩtu ũcio, nĩ kũrora Mathare. No kiri ũkĩte o kanitha njatha-inĩ, na gũgĩkorwo ndarĩ kuo. Ngai witũ nĩ Ngai. Na nĩ ahonire mũirĩtu ũcio. Rĩu aciari akĩmoragia atĩ adirectirwo nũ gũkũ kanitha, nginya manjũragia kana nĩ tũwaine, tũtigakorwo rĩngĩ twagĩthomaga nake. Ngĩmwĩra niĩ ndimũĩ, no mũndũ nyamũkĩrire kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtũmĩrwo andũ kĩriga, no menya mũndũ ũcio ũtũmĩirwo ngoro ĩyo ũmĩtungate. Nĩ ũkũgĩa na andũ megũkũria ciũria nyingĩ, cokia kahora na icokia ihoreru. Nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa icokia ihoreru. Ithuĩ tũtirĩ andũ a ngũĩ. Ndona Caroline Binya nĩoiga oca vinya mwana aca. That's the word. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tũrĩa ũgũtũngana natuo ndũkae gũtũigino. Ciũria iria ũgũkorwo ciũkĩũrio nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata. Wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩheo, ndirikana na mahoya mwarĩ wa ithe witũ ndĩ na ũndũ mũna. Nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira, tondũ ũrĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩrĩkĩte. Ũrĩ ũmwe wa arĩa maiguĩtwo na maiguĩte mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mekũgaya nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ agima. Gũkorwo wĩ mũgima wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Gũkorwo ũtarĩ na ũrimũ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata. Gũkorwo ũtongoretio nĩ roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ kĩndũ kĩa bata. Gũkorwo ũtatongoretio nĩ roho wa mwĩtĩo nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkwambĩrĩria gũkũrana, ma andũ kwĩgũtha gĩthũri, no we ndũkegũthe gĩthũri. Ma andũ kwĩyambararia, no we ndũkeyambararie.
Bwana asifiwe sana. Madu kuga nĩ niĩ, we uga nĩ Ngai. Ngai akwehererie owe, onie, Ngai ajehererie onie nawe akwehererie owe mũingĩ thĩinĩ waku. Ũteithie Ngai na ũgocithie Ngai. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩrwo kwa magongona maitũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ kĩrũthĩrĩirie, nĩ gĩikarĩte ũguo kĩrũthĩrĩirie. Mũthamaki wa thamaki nĩ arũthĩrĩirie. Na rĩkorwo waruta igongona rĩa ngoro yaku. Na rĩkorwo waruta igongona rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na Ngai arekereirie ũhoro wa ũruti wa magongona nĩkĩ? Tondũ wa mĩhianano ĩrĩa ĩrorete kũhandwo. Twĩna hinya wa gũtharia, rekei ndĩmwĩre, kũmomora. Ndĩrakinya hau ngera Ngai nĩ thengiũ. Ngaigua ndakena mũno. Na ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Menya thũ itirakoma igithiĩ gũtũngania thahabu ciao na fedha nĩ tondũ wa mĩhianano ĩrĩa harĩrĩirie kũhandwo bũrũri-inĩ. Nawe ndũgakome. Nĩ ndĩmwĩraga wega, kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Menya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũruti wa magongona, nĩgetha tũmomore magongona ma ndamathia. Tũtigũcindwo, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũcindwo. Elija aciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa James 5, atĩ no nĩ ahoire o kũhoya. Kiugo kĩu nĩ gĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno. Tĩ mbura ndĩkoire na mbura ndĩigana kuura. Ndĩrakwĩrire twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthara kanitha. Mwene kanitha nĩ atũhete hinya na ũhoti. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthara mĩoyo. Twĩ ihinda-inĩ rĩu. No nĩ kũrĩ andũ me ithako-inĩ rĩa kamarĩ. Nĩ kũrĩ andũ me ithako-inĩ rĩa redi icio twerwo nĩ Waithĩra na icio ingĩ, tondũ matirataũkwo. Na rĩkorwo Ngai akũguũrĩrio na wĩtoro. Na rĩkorwo Ngai akũguũrĩria ona rĩrĩa wĩiguĩte. Ũtaũkwo na ũmenye nĩ mahinda, ũtaũkwo nĩ mahinda na ũtaũkwo nĩ mathaa. Ũrĩa kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, atĩ mũrũaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mũmenyere mũno mũtigatuĩrwo nĩ Jehova, tondũ nĩ mũrerwo na mũkaigua. Tondũ nĩ mũrona no mũkaga gũtaũkwo, mwarora mũkaga kuona. Bwana asifiwe sana. Ũtarani wa kĩroho ũkoragwo wĩ mwega mũno. Na rĩkorwo mwawathĩkĩra na mwonyita na mwoigue. He hĩndĩ ĩmwe ndĩretirwo nĩ athuri maigana ũna. Maranjĩra nĩ marenda sponsor tũthondeke mahoya manene ma bũrũri. Ndĩramera no, ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai angeretie. Ona mũngĩigĩrĩra milioni 50 ndingĩoya. Iyo tiyo laini ĩrĩa Ngai angeretie. Na ndĩramenyire ndĩ laini-inĩ na twĩ laini-inĩ. Maũndũ ta macio mambĩrĩria kumĩra nĩgetha ũte muoroto. Mĩhianano ĩrĩa harĩrĩirie kũhandwo bũrũri-inĩ nĩ tũkũgeria gũtebe biũ, nĩgetha andũ arĩa me laini-inĩ matikae gũtaũkwo, matikae kũmenya. No gũsponsor nĩ amwe ao. Wageria kwĩgarũra ũkoigaca. Ndikũhumbwo kanua na ihakini na ndigũcenjia laini yakwa. Aca. Ndigũcenjia.
Nĩ kũrĩ mekuhumbwo kanua na ihaki, masponsor na mekwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, na mehumbe na mathakare mũno, na mehake Wanja mwena ũyũ na Wanjirũ mwena ũyũ na Kamanũ haha. Rĩu nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũhe ũguũrio, Ngai witũ nĩ akũhe ũmenyo. Rĩu mahoya nĩmo macokete ithenya-inĩ rĩa kakara, nĩmo macokete ithenya-inĩ rĩa kamarĩ. Tondũ waigua nĩ mahoya nĩ ũkũrikĩra mũno, waigua nĩ rwĩmbo nĩ ũkũrikĩra mũno, waigua nĩ kĩgoco nĩ ũkũrikĩra mũno, waigua nĩ worship nĩ ũkũrikĩra mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai. Gũkũ thĩ kũrĩ na nduma nene, kũrĩ na nduma nene. Na rekei ndĩmwĩre mũraika wa nduma wĩra-inĩ, na nĩ araingĩra makanitha-inĩ etuĩte mũraika wa ũtheri, nĩ aroka agacerera ahunjia etuĩte mũraika wa ũtheri, auka na mbahaca nene. Rĩu mbahaca nĩ ciaingĩhirie kara, ũmenye ũguo, ũmenye kwĩ ya white na kwĩ ya brown, ũmenye nĩ rĩkũ gũthura. Nĩ thĩna waku, no we ti thĩna waku we ũranjigua, nĩ ũteithio waku. Bwana asifiwe sana. Ndĩ mũheo beo na nĩ mbeca nyingĩ, no rĩu nĩ ciake ũte muoroto, nĩ ciake ũte kanitha wa Ngai, nĩ ciake. Nĩ atĩ inyuĩ mũtangĩnjĩkĩra mũngĩenda, akĩrĩ Ngai arathime wĩra ũcio wanyu mũrutaga, na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mabaa kũgĩa na ũnyitanĩri na aruti aku a wĩra. Wĩmenyagĩrĩre nginya na aruti aku a wĩra, wĩmenyagĩrĩre. Ngai nĩ akũheage ũgĩ na ũmenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na wĩ mũtoranĩrie na wĩ mũririkane. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ndakwĩra ibuku rĩrĩ rĩna ũtugi mũnene mũno harĩ niĩ, rĩna ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ. Kengwĩre andũ nĩ mathurĩte mbeca, andũ mamathurĩte mbeca. Haiya, kaciĩna kĩmwathani. Ngai no mũtugi. Nyeni cia mũgũnda ti thiru, nyeni cia mũgũnda ti thiru. Na kwĩ mbura. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 15 na tũthome thĩinĩ wa raini ya 16 na 17, tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo-rĩ, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ, me mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ. O kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Namo magũrũ macio magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Haya, take tũthome raini ya 16 na tũnyitithanie na 17.
Naguo mũhianĩre wa magũrũ macio na mũthondekere wamo makĩonwo watariĩ ta rangi wa thumarati, namo mothe mana nĩ mahanaine. Ningĩ mũhianĩre wamo ona mũthondekere wamo watariĩ ta wa kũgũrũ gũtonyetio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Nĩtwathomirie ũhoro ũcio na nĩnjũĩ nĩtũkoretwo tũkĩũmeditate wega. Kũgũrũ kũhana ta gũtonyetio thĩinĩ wa kũgũrũ kũrĩa kũngĩ, nĩ ta gũkũnjanio ũguo ũrĩa mĩkũnjo ĩkũnjanagio. Na nĩ kũrĩ mĩkũnjanio ĩngĩkũnjanio ũrigũ ĩkũnjanĩtie atĩ wonage ta ĩtonyete gũkũ thĩinĩ nyama-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namo magĩthiĩ rĩ, mathiaga na mĩena tũbĩra-inĩ ya 17 namo magĩthiĩ rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Magũrũ macio magĩthiĩ matiagarũrũkaga na mwena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Namo magĩthiĩ rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke thome message ici cia andũ a Ngai. Nĩcikaruiga atĩrĩrĩ, I had, na ndĩrathoma tondũ nĩtũrarĩkanĩire Ezekieli 1:2 nĩ citũ twambe twaranĩrie. I had revelation about mlango wa church fulani wa nyuma ukiwa wazi, haukuwa na hinges, open 24/7. Sasa nimejua what it means. God have mercy. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ thutha wa ibuku rĩrĩ ona makanitha-inĩ. Na hau nĩho tũrorete thĩinĩ wa Ezekieli 2. Ona twarĩkia haha ĩmwe rĩ, nĩtũkũingĩra makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩ Ngai-inĩ mũno na mũtongorio mũno nĩ Ngai. Signs nyingĩ ikoragwo thĩinĩ wa makanitha na mĩhianano mĩingĩ ikoragwo thĩinĩ wa makanitha nĩ ya ndaimono. No ũngĩra andũ ene ĩyo nĩ ya ndaimono matingĩigua. Megũkwĩra ũyũ nĩ Maria, na ti Maria ĩyo nĩ Faiba. Ai, Maria Faiba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhiano ũcio mũikaraga kũu wa Jesu Kristo ũcio tiwe Jesu Kristo ũrĩa twaragia ũhoro wake. Hiyo ni sanamu tupu. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũingĩra thĩinĩ mũno macio. No tũkũingĩra nawe, rĩu tũtikũingĩra na kanitha. Tondũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ twaingĩrire na makanitha marĩa 7 ma Asia. Na tũgĩthoma ũhoro wa makanitha maingĩ. Ũguo tũkũingĩra nawe, wĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ ũtuĩke we nĩwe kanitha. Bwana asifiwe sana. We nĩwe kanitha. Tajiragia atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ kanitha ndũhonanagia. Kanitha ndũhonanagia. No kĩgongona kĩa Ngai kĩamũrĩtwo ũrĩa gĩtariĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩtũgũthoma maũndũ me thĩinĩ mũno ma kanitha, na kanitha ũrĩa ndoiga ngũhũthĩra nĩwe na niĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa rĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atwarĩirwo mũndũ akomete kĩbarĩ-inĩ, makĩambũra mabati. Mambũrire mabati nĩkĩ? Makĩharũrũkia mũndũ ũcio harĩa Jesu arĩ. Tondũ kwarĩ na andũ aingĩ maregete kũmũingĩria Jesu atarĩ kuo nĩkĩ? Okorwo nĩ kanitha ũhonanagia, okorwo nĩ nyũmba icio ihonanagia. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire itu rĩharũrũkaga mũthĩnjĩri Ngai arũgama kĩgongona-inĩ. Na itu rĩa wega na itu rĩa kĩgongona rĩtikoragwo rĩhokeirwo andũ othe. Kaingĩ na kaingĩ nĩtũgũaga. Na haha nĩ ngũhũrwo na mahiga, nĩ ũkũigua we. Na niĩ matiramakia. Bwana asifiwe sana.
Riria tukumenya ma ni kiugo tuthomete na tukamenya kiugo na tukamenya verses na tugakimenya ta poem no gititukurite. Riu ndirenda tukurwo ni kiugo, ndirenda ukurwo ni kiugo na ni ngurwo ni kiugo. Ngai witu ni mwihokeku. Kanitha uria wakitwo ni Suleimani niguo Jesu oigire no autharie na thikũ nyinyi muno, na wake na thikũ nyinyi muno. Andu makinyita mutwe, maririkana wakitwo na dhahabu na fedha na mahiga ma goro na wakitwo miaka igana. Uguo ni mathomaga no matiataukagwo ni kiugo. Giki kiugo ni gikuruta wira thiini waku we, kwanja we gikuruta muno, na ni gikuruta muno thiini wakwa. Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu arotuma tutaukwo. Ni tukuingira muno thiini wa kanitha, na kanitha uria tukuingirira muno kana uria tuguthoma uhoro waguo muno ni mundu. Na Ngai ni ekundeithia, na Ngai ni eguguteithia, na Ngai atuhe urutani ugutuma ritwa riake rigocwo na ritio na riambarario muno kuria matu-ini. Tukiingira guthoma Ezekiel iguru riothe rikambururuka, tukerathimirwo ithuĩ, tondu kiugo giki ni gikoragwo githikiriirio giti-ini gia thamaki. Ndikani uri wamenya uguo, ni gikoragwo gietereirwo ona uria ngutaura kiugo iguru ni rikoragwo rietereire. Ndukanahenio ni mundu. Backup ya kwaria uhoro wa kiugo giki ndiumaga kuri hinya wa ngima, ndiumaga kuri hinya wa kuria matharu, yumaga kuri hinya wa thamaki wa iguru. Bwana asifiwe sana. Ndiumaga kuri experience, tutingihujia na experience no turute uira. Hallelujah. Tuhunjagia kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hindi ukwenjoy ona gukorwo kiaria kiugo kia Ngai. Wamenya nia makumite thutha, wamenya nia maguthikiriirie, wamenya nia uratwarana nao, ukaenjoy ona ukaiguaga nduraingira life, ukaigua ihi tondu ni njui nduramenyete kiugo ni githikagiririo matu-ini, ni githikagiririo fiu tondu ndwaragia kiugo giki uconorithie iguru, waragia kiugo giki uteithie iguru. Uguo ni makometereire revelation ya mundu, na kuria yoka iguru muno ni ite mokagiriria magakena athamaki a matu-ini. Hallelujah. Nikio gikiaria njeragia na hinya turia ndamenyire ni githi akiri maandiko ati uria wikagwo guku thiri wikwo kuria iguru. Tugithoma kiugo kia Ngai ri guku thiri iguru nikio kirathomwo, ni tukarugamia matu-ini tukoiga riu ni kiugo kianyu turathoma tuthikiririei. Ni ihuragwo nigetha kiugo kia Ngai kihinge, gituhe umuthi irio citu cia gutuigana, no tuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia. Bwana asifiwe sana. Ati uria twikaga guku thi wikwo iguru ni maandiko. Hayaya, ngithoma kiugo giki iguru riothe rikoragwo rigithoma kiugo, na ni maramenya tu Ezekiel imwe. Bwana asifiwe sana. Nigetha uria urekwo guku thi wikwo iguru, uria urekwo guku thi wikwo iguru, na tutiri andu agwetherera material tuthikiririe uhoro na hau ati tuke tuheane. Bwana asifiwe sana. Tukithigwirio kiheano handu ndaririe ahunjia mari riu riu cina wari horo wa muciiri, uhoro wa gukomba andu uguo oimako, uhoro wa kuorotana oimako. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie
no menye wi mundu wa bata muno kuhumburia kiugo kia Ngai uguo uthome wariria andu a Ngai makirite atatu tondu kanitha wa Jesu Kristo na ndubataraga andu aingi ni andu atatu niguo Jesu igite ati handu haria andu eri kana atatu makagomana ni tondu wa ritwa riakwa riu ni ugugitaukwo uhoro wa andu acio atatu ni ugugitaukwo uhoro wa Roho Mutheru na ni ugutaukwo uri urekwo guku thi wikwo iguru uguo ni kuuga atia ni wega ukagia na meciria marikarikiru no kamenyaga webire bweriku kigongona-ini giki no kinyithitio makinya mariku kana ukinyithitio makinya ma ugi kana ni morimu ni ukinyithukitio makinya motauku na momenyo kana ni makurigo we nduri mundu wa gwetherera material kana kuhunjia kihunjio kirahunjirio na hau to ni tumite rebo-ini iyo ario na rithe wito ithu tutiria gwika copy pasting tondu turi andu mathikagiririo ni uthamaki wa iguru revelation ciothe ciumaga giti-ini kia ugi wa Ngai ciumaga giti-ini kia umenyo wa Ngai Bwana asifiwe sana uguo ndukeire na ndukae kwihuthia ona ni ndikeire na njigwe na ndikae kwihuthia ni twanyitanira ario na ari aithe witu uguo ni uria tureka guku niguo iguru rikaga aya na ngoragwo njitikitie undu ucio muno na nikio wonaga hangikorwo hari mundu umwe wanyu witukania Roho wa Ngai ni akumanaga muno taruo muthi nuthi ya andu aingi yatinda mahoya-ini thiini wanyu ni kuri andu aingi muno mekiritwo murigo wakwa wa kuhoera na nie ti ningwirite ni Ngai agagukuithia murigo ucio ni Ngai agagukuithia murigo ucio ndungi uiga thi ndungihota kuiga thi to ti ni ngukuithitie ona we tiwe urenda kuigirirwo murigo wakwa ni Ngai urakuigirira uguo thi thi ino ruru wakwa ugakuithio murigo wa guthaithanirira nigetha ngwataniro yakwa na Ngai igakorwo njega na nigetha ria twaguria kiugo kia Ngai ngona undu wa kwira andu ino ihotaga kwaria ni tondu waku kiugo kiugaga rathimwo ri nikio kinginyitie haha kiugo kiugaga ndagwikirira ruirigo rwega mwaki wa Roho Mutheru ri nikio kinginyitie haha korwo ni irumi cia andu ingiathikirwo tene Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ona korwo ni wendi wa andu ingire haha kona-ini na macegera no kiugo kiu giaku njaragiria nigi confirm ago iguru kirathimo kiu giaku undekagiriria nigi kinyaga kwi Ngai haya niguo nani kirathimo kiria ngurathimaga nakio nigi kinyaga na nikio ona nie riria ndamenyire kirathimo kianyu ni kiri wira kirutaga ndingikurathima na ngoro igiri ngukurathima na ngoro theru na meciria matheru Bwana asifiwe sana angikoni ni rakidathima na ngoro theru ri na kirathimo kiu giga confirm o matu-ini ri to ni ni njui irathimo cianyu ni confirm ago matu-ini mutingimenya no ni njui ni irathima ni confirm ago matu-ini ona kuheo rurimi rwa kwaria kirathimo iguru riakwa rwa kuhoera gutuma audio iria mutumaga cia mahoya gutuma verses iria mutumaga ni Ngai urekagiriria undu ucio tiwi ukoragwo witumite ndugeciria ati wewe mwitumi muno ni gutumwo ukoragwo utumitwo ukoragwo wi munabii ithenya-ini ria wira wa Ngai no age gukorwo wi munabii wa githire no wi munabii kigongona-ini kia Ngai nigetha ukirangire nigetha ukigitira na nigetha ukimenyerere Mwathani Ngai witu arokuiguirira tha Bwana asifiwe sana ni maandiko thiini wa ibuku ria Timotheo Ngai witu aromuteithia muno na Ngai witu aromuruwirira muno na ikio ndimugitirithagio guo na mwaki wa Roho Mutheru
kumenya ati rurimi rwaku ni rurathime, ati na ni ruhetwo uhoti wa kurathima githire, na ndukone githire tari mundu special. Githire is a human being, ni mundu uruteirwo wira na moko ma Ngai, na ingiaga kwinyihia ariu na rithe witu ndia bararie haha ino ikorwo haha njuka na mwiteo sagite uguo ino woro ndingiona nago tondu macio ni matuhuhu mari athi yendaga no be gukorwo wi haha ni handpick ya Jehova, ni handpick, ni guthurwo thurito na ni ithura inene muno, na ndungithikiriria muthinjiri utari wa mbewe yo thinjiri. Andu sarakasi mathia sarakasi-ini, andu thinjiri mathiaga uthinjiri-ini, na thinjiri matikoragwo mari ingi thiini wa thi. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai aroguteithia no menye wi mundu wa bata, no menye kuguria ibuku guria kuguririo iguru ni riramenya andu aya akwari ni marambiriirie guthoma uhoro wa muru ithe itu Ezekieli. Okay, tiguo mandiko makiugite no nyonaga atiriri tongwira ni ndiciragia makiria tera gutaikara hau Ezekieli githe tiwe iguru riemukire niwe urari uhoro waku. Ndeto iria ciethe ni ciaku Ezekieli, ikara hau withikiririe ni tukumenya. Riu nyonaga Ezekieli tukimugweta ta koragwo agika uguo tutikae kuhitithania, tutingihitithania through the Holy Spirit of God. Ni refo iguru muno no ngimitauko no mete mundu na mwari wa ithe witu na miario ndiraria ni mirito muno ndungimitauko utari thiini wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuigwirire tha riria turathoma ibuku ria kuguririo, nyonaga Johana mwendo ataigagwo hau we agithiriri na wachiro ni marathoma uhoro waku na Grace Mwaura ikara hau uthikiririe. Nyonaga ndiroiga niguo mandiko moigite ngwira ringi ni wega guthiaga kiria riu uthomo gathoma na hinya wamenya uri urekwo guku thi niguo urekwo iguru ri ukaga wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Tathikiririai line ya 17 namo magithiiri maguru macio mathiaga na miena ya moya yo ina na matigaruruke na mwena magithie. Iwe maguru maku ni magarurukaga magithie, maguru maku ni marabarite mwihuguro. Githiro na maguru ma mutumia wa Loti maga kurongeriria magithie atwikire ki atwikire kigata kihiga gia cumbi. Ariu na rithe witu tarukiriria imaguru manyu magithie namo magithie ri mathiaga na miena ya moyo ina yo ina na matigaruruke na mwena magithie, matigaruruke na thutha magithie. Tiga kureka maguru maku magaruruke rugendo rurio nyitete, tiga kureka maguru maku magarurwo ni mundu, tiga kureka maguru maku magaruruke mundu na mwari wa ithe witu, tiga kureka. Reke maguru maku mathie marungiriirie tondu ni uwi njira kuri urathie, ni uwi njira yaku. Bwana asifiwe sana. Ati ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ Mwathani, nayo njĩra rĩ twakĩmĩmenya atĩa? Nake akĩmacokeria akĩmera nĩ niĩ njĩra. Njĩra ĩrĩa tugerete nĩ Jesu Kristo, tiga kũgarũrũka, na nĩ niĩ muoyo. Na gũtirĩ ũgakinya kũrĩ ithe witũ atagereire harĩ niĩ. Rũngĩrĩriai njĩra ĩno ya gĩtwari, ariũ na ithe witũ. Magũrũ ma ciũmbe icinya magithie mathia marungireirie mateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ithuĩ nĩ twagaga kũrũngĩrĩria nĩ mbugĩrĩrio cia njuko, nĩ mbugĩrĩrio cia rũthũro, nĩ mbugĩrĩrio cia rũmena.
Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira tuthie turungireirie tumenyete kuria turathie tondu ni tuwi kuria tumite na kuria turorete ni tuwi. Bwana asifiwe sana. Ni tuwi kuria tugereire, ni tuwi kuria tumite na ni tuwi kuria turathie. Ndukamake ni matuhuhu maria ukuigua matu-ini maku. Ndukamake ni maundu maria ugukuithio rugendo-ini. Rungiriria maguru maku na matikehuke mwena wa motho kana wa urio. Rungiriria njira ya muoyo-ini. Rungiriria njira ya uthamaki wa iguru. Rungiriria mundu na mwana wa ithe witu. Rungiriria tu. Ati namo magithie ri mathiaga na miena yamo yo ina. Na matigaruruke na mwena magithie matigarurukaga. Aya ni aria matuite matua kurugama. Aya ni aria matuite matua kugerera njira ya maruo na mathina makinye muoyo-ini. Jesu ona akuithio mutharaba maguru make matiehukire mwena wa motho kana wa urio. Mathira marungiriirie Golgotha nigetha akure kirindi. Tondu we ari kaburi gakirire kari mbere ya mukamuri guoya nigetha kahonokie kirindi. Johana nake akimwanirira ta ndurume akiuga yone ndurume ya Ngai ire thengagia mehia ma andu athi. Tainei ndurume ya Ngai. Kirindi gikirigwo ndurume ni ndu. Bwana asifiwe sana. Uri uroka thutha wakwa ndigaine njohore nginya rurigirwo iratu ciake. Akirungiriria miario haria yagireire. Na ithuĩ nĩ tũrũngĩrĩrie imagũrũ maitũ kũrĩa tũthiĩte. Nĩ tũrũngĩrĩrie na ndũkakue ngoro kana ũrwo nĩ hinya. Warũngĩrĩria ndĩna ma nĩ ũgũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũgũkindĩria ũgima-inĩ ũcio twĩtwo wĩnaguo nĩ Roho Mũtheru. Ũgima ũcio twerwo twĩnaguo nĩ Roho Mũtheru. Uguo ndukurugaruga na ciana. Ndwĩtindaga ũkiuma ciana thutha tondũ nĩ ũtuĩtwo mũndũ mũgima nĩ Ngai. Nĩ ũtuĩtwo mũndũ mũgima nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mũĩ iguru ni gwitu. Iguru ni muciĩ. Have that in mind. Iguru ni muciĩ. Na korwo ti muciĩ ndingĩng'eng'ana. Na ndiĩkaga maũndũ marĩa mega moiki. Ona we ndwĩkaga maũndũ marĩa mega moiki. Nĩ gwĩthamba twĩthambaga ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ gũkĩra tũkagĩra ũrĩa Jeremia atwĩrĩte. Ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei magũrũ maitũ marũngĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndukehuke mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Ndukagarũrũke na thutha nĩ ũgũtuĩka cumbĩ. Tondũ wona wagarũrũka na thutha nĩ ũgũthũkio meciria, nĩ ũgũthũkio ngoro. Ũgũthiĩ ũkore gũkĩhunjio ihunjio cia ndemano. Ũigue ngoro ũũru. Nĩwe ũhũgũkire niĩ ti niĩ na niĩ ti niĩ ngwĩrire ũhũgũke. Ũgũthiĩ ũkore gũkĩhunjio ihunjio cia irumi. Ũigue ngoro ruo. Ũgũthiĩ ũkore ihunjio irahunjio cia mwĩyendo na cia mwĩyambarario na cia mwĩtũgĩrio na cia mwĩyono na cia kwĩgũtha gĩthũri. We niĩ ndĩrakwĩra ũrũngĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Niĩ ti niĩ ndĩratũma ũturwo nĩ ngoro. Ti niĩ ndĩratũma ũthũkio meciria. Ti niĩ ndĩrakwĩra ũrũngĩrĩrie. Wĩtĩkie Ngai arĩ hamwe nawe. Hallelujah. Waturithio ngoro nĩ ciana ciaku nĩ haku. Waturithio ngoro nĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩ haku. Tondũ ũguo tiguo ndĩrakũruta. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrũngĩrĩrie njĩra.
tigana na maundu maingi warungiriria ri ndirakirire ndireciria uhoro wa mundu gwitwo Kuherethu akiuga atiriri ati ngie mweri nitumaga maguta ma mumathondeki maikie kihera kiuru undu ucio uraringi mutwe wakwa wangi mundu akiringithanio nangi gutuma maguta ma wira wa Ngai maikie kihera kiuru ni maandiko thini wa ibuku ria Kuherethu Ecclesiastes. Bwana asifiwe sana. Ati ngie mwe nitumaga maguta ma mumathondeki maikie kihera kiuru undu ucio uranenehera ngoro yakwa na meciria makwa muthenya na utuku ngona ndingenda we utuike ngi ya gutuma maguta ma mumathondeki maikie kihera kiuru. Ngai ni aguteithie na ndeithie ni Kuherethu 11. Thengiu Ngai akurathime Wanjiru witu ande gwitaga Ciro witu Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. To Wanjiru ni iraihu riu kaba Ciro ria Ndemwa-inya. Ngai witu ni atuiguirire tha ndugatuo ngie mwewe utume maguta mathondeketwo miaka mingi maguta marugitwo miaka mingi ndibei iria njega ni kuhiahiaga matuko maingi. Ngai witu ni atuteithie ndugatume maguta ma mumathondeki maikie kihera kiuru. Rungiriria rugendo ruria unyitite rungiriria rugendo rwa thamaki wa iguru rungiriria tiga gutangatanga tiga gucera na ciana tiga gucera na Kalidei tiga rungiriria raini yaku na Ngai ni agugutaurira uhoro ucio wa kurungiriria na njira ya magegania muno. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thini wa laini ya 18 atiriri nayo miringa ya bara iria yari miena-ini ya maguru macio yari mitungu muno na ya kumakania na ikaiyurwo ni maitho na miena yothe. Barari ndiyo tungimita atia na Githungu no ni tukwandikirwo hau ni Lucy Wanjiru Njoroge. Nigetha andu a Ngai manyite nayo miringa ya bara. Bwana asifiwe sana. Haha hena rugano rwiho na hena rugano ruritu muno. Bara ici ni ngwenda kwamba kwehera maguru-ini na niguo guo muroiga niguo rimu cia ngari no ni hari bara mwekeraga uguo mukehiuria mukamihiuria kwaja tani ndoi kumihiuria kahiuririo nginya ngingo-ini ni ndukijinda kuhiuria bara Wanjiru nigetha ndoya mabe manyite no nginya twambe tuhuthie bara imwiteo muingi muno. Utiri kindu kimwiteo ta bara ona ile wanahiuria bara na riu ni ciendagio nginya supermarket ni ukoraga minyamo ya mithiururi uguo ya guthaka na ciana mwiteo muingi muno. Ni muoi rire turahiuria bara wira-ini wa Ngai tutibati gukona mwiteo
nĩ mũĩ rĩrĩa tũrathiũrũrũkia igera wĩra-inĩ wa Ngai tũtibatiĩ gũkorwo na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe twarie ũhoro wa mbara iria tũĩ, tondũ kũrĩ mũndũ haha no ũkĩũria rimu ya ngari akwĩre ndoĩ ĩyo nĩ ndũ. No mbara ĩyo kwĩ mũndũ ũtekĩtie atĩ tondũ yathondekagwo na mĩtĩ ĩgakonjwo wega, rĩmwe airĩtu magakĩingĩra kĩharo. Bwana asifiwe sana. Mbara rĩu ndenda twarie ũhoro weyo. Mwĩtĩo mũingĩ. Tondũ no kĩrora mũndũ akĩhiũria mbara nawe wĩ njarĩ watwaranaga nake, inyuothe rĩu mwakoragwo mwĩtĩo-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No kĩgera gĩkĩ kĩa ngari ĩno gĩgĩthiũrũrũka rĩ, mbara ĩno ya ngari ĩno ĩgĩthiũrũrũka rĩ, mwĩtĩo ndũroneka, mwĩyũnũro ndũroneka, ona muoni wa maũndũ maya ndaramaka na ndaretĩĩa. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kĩũmbe gĩkĩ nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, na nĩ ngũkũguũrĩria maũndũ mothe marĩa Roho wa Ngai ekũndeithia na marĩa ndeithĩtie, tondũ kĩũmbe gĩkĩ kĩna ũrutani wakĩo. Ũndũ ũyũ wĩna ũrutani waguo ũrĩa tũrarutwo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakwĩra Ezekiel no okorwo nĩ aratũigua no kũrũgama ararũgama agĩũkagĩrĩra atĩ rĩu ciĩtagwo hula hoop. Kaya andũ nao megũciĩta atĩa ici? Ithuĩ tũgũciĩta baratha ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ irĩ nguthi ciacio. Onawe nĩ ũyũ ũkĩhiũria bara warĩ na nguthi nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ me mũhiũrĩrie-inĩ wa bara na mũrona ta maracihiũria na njĩra ya kĩroho, no ndũngĩtaũkwo nĩ mũhiũrĩrie wa mwĩtĩo, nĩ mũhiũrĩrie wa kwĩona, nĩ mũhiũrĩrie wa kwĩigua. Na nĩ ũyũ nawe ndũngĩahiũririe bara ũrũgamĩte, no nginya ũinie mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Haha rĩ, nĩ tũkũrania, nĩ tũkwĩrana. Ta njĩra we wahiũragia bara ndagĩka cigana ũgĩkarĩkia. Na nĩ ciatũmaga rĩngĩ ona ciana ihũrwo nĩ aciari, tondũ thire kũhiũria bara wariganĩrwo, nĩ ũkwĩrĩtwo thambia indo, nĩ ũkwĩrĩtwo hihi ũkĩrore ciana harĩ wĩra ũgũtigĩirwo. No ihiũria-inĩ rĩa bara ũgakoragwo nĩ wathogothania, ndũneka ũrĩa mũciari ekwendaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩtombe twarie ũhoro wa bara-ĩ, tũcoke tũingĩre ũhoro wa kĩgera-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ambe ũnyite ũhoro wa mũhiũrĩrie wa rimu ĩno, bara ĩno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai nĩ egũtũma tũmenye na tũtaũkwo, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩtũrĩra ng'ũrũ. Nĩ mũtheru, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, Roho Mũtheru nĩ mũtheru. Nĩ egũtũruta na nĩ egũtũma ũnyite kahora. Nake ũyũ nake no agĩthekie mũndũ. Wathiaga nayo wĩ ngingo ũkĩhiũragio ũguo, na no menya nĩ ũkũhiũha hiũha, ndũkũhoywo nĩ tũirĩtu kũu ũguo bara-inĩ, ndũkũhoywo wĩrwo ta hanini hiũrie bara. Ona mbira rĩ, aya magĩthiaga nayo barabara-inĩ, gathiĩ ũkĩhũraga mbira na nyamũ gĩetagwo gĩcũni chwa. Nĩ itũraga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie mwĩtĩo rũgendo rũrũ tũnyitĩte rwa matu-inĩ.
Rekei tweherie mwĩthũnũro. Kĩrathimo nĩ kĩega, no gĩtigatũme wĩtĩe. Gũtũgĩrio nĩ kwega, no gũtigatũme wĩtĩe. Kwambatĩrio nĩ kwega, no gũtigatũme wĩtĩe. Bwana asifiwe sana. Menya mũhiũrĩrie waku wa mbara. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Laini ici cierĩ ya 17 na 18 itikoime meciria-inĩ maku. Mũgendi wa 19 itikoime meciria-inĩ maku. Uririkane magũrũ maya mathiaga mekĩte atĩa. Na ndakwĩra ũhoro wa mbara ĩno, mũhiũrĩrie wayo waihũrĩtwo no mwĩtĩo na nguthi. Nĩtũrahiũria mbara citũ kĩgongona-inĩ, no nĩ mwĩtĩo na nguthi. Tondũ mbara nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ, ona ngari nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ. Ndũona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnengera ngari yaku atwarithiagĩra guoko hau arutĩte nja mũtwe. Nĩgĩthire mũrĩega. Hĩndĩ marenda ici. Igera ici nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ, nĩguo ndĩrenda kuga. Menyerera. Itigathũkie kĩgongona kĩa Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai. Ndaria thayũ wa Ngai. Mwathani ihinda rĩrĩ nĩwe ũrekereirie. He andũ aya ũũgĩ na mataũkwo. Nĩ tondũ wa ruo na thĩna ũrĩa werekeire bũrũri-inĩ wa Kenya mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrorete. Nĩ ũndeithĩtie na nĩ ũnyonetie njĩra iria ngũgera. No hũthĩria Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hũthĩria Mũrungu mwene hinya. Hotithia andũ aya kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa gũthara kanitha waku, nĩ tondũ wa gũthara rũciaro, nĩ tondũ wa gũthara generation. Tũteithie tũhote kũruta magongona marĩa ũraria ũhoro wamo. Tũteithie Ngai. Tũmomore mĩako yothe ya ndaimono, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ tha. Tũnyite guoko arĩwe. Mũhiũrĩrie witũ wa mbara. Reke ũtige gũkorwo wĩ wa mwĩtĩo. Reke tũkwĩnyihĩrie mũno twĩ kĩgongona-inĩ na tũgũtũgĩrie mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria tha ciaku igũrũ rĩao. Matongorie Mwathani na ũmamenyagĩrĩre. Nĩ thengio nĩ kũnjĩra atĩ andũ aya nĩ agima. Na mũndũ mũgima nĩ kũrĩ kĩrĩa ehokagĩrwo. Mehokere gũkindĩria, mehokere gweterera, mehokere ũtonga mũnene tondũ nĩ agima. Mehokere breakthrough ya maũndũ tondũ nĩ agima. Mehokere maũndũ mega morutani waku, mahunjie kiugo gĩaku tondũ nĩ agima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amũririkane. Rĩu ũmũthĩ nĩ Saturday, tondũ nĩ gwagĩkinya 12. Tũtigakĩonana rũciinĩ thaa 11 Sunday, nigetha tũcoke tũgĩthome nawe kũrĩa njatha-inĩ. Na nĩ wamenya mweri 6 to ũrakĩririkana twĩna gĩathĩ nawe, na twĩna gĩathĩ nawe ũgĩtũma ciana ciaku kana ũgĩtũma andũ aku moke kĩgongona-inĩ mweri 6. Rekei tugerie kuma twĩthare. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũgoka na ciana citũ tũhoe hamwe, tũthaithe Ngai hamwe, twĩtĩkie hamwe
atĩ ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo mweri 6 mwĩharĩrie mũno, ona twĩre Ngai nĩ thengio, tondũ rĩrĩ mwaka mũgima to ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Ũngĩaga gũtaũkwo nĩ kĩama gĩkĩ kũnina mwaka mũgima rĩ, ũkaga mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũkaga monthly prayers, ũkaga kanitha, na ũgakorwo ũgitĩrĩtwo wega, ũgakorwo ũmenyereirwo wega, ũgakorwo ũhotanĩirwo wega, na ũgakorwo wendetwo nĩ Ngai. Ũkwaga kũruta igongona rĩa ngatho nĩkĩ? Ũkwaga kũruta igongona rĩa kwambararia Ngai nĩkĩ? Ũkwaga kũnyitanĩra na niĩ mahoya nĩkĩ? Mweri 6 nĩgetha tũrute igongona rĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia, na twĩre Ngai witũ maũndũ marĩa tũrabatara mwaka wa 2025. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Lalia idhayo. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko.